Mwirori tutanatithia nituma toka tuthiete ibuku-ini ria Ruthu na pastor ni humburitie ibuku Ruthu imwe na matikariganirwo. Yes, twi point-ini ya ku make decisions matua. Yes, Ruthu imwe muhari wemwe. Yes, irauga atiriri na gugikinya atiri ati matuko maria atiriri bururi maciragira andu gugikorwo kwari ng'aragu bururi ucio. Aya kengei kuko kiguothe tigana naguo athikiriria magakururira ng'aragu. Nake mundu umwe wa Bethlehem Juda agithie gutura mugeni bururi wa Moab. Aya kururira mundu umwe mari na mutumia wake. Koguo mundu ucio umwe ari na mutumia wake na no riu mundu ucio ni mundurume. Mundu ucio ni boy child. Yes, ari nau mutumia wake na ariu wake eri na ciana igiri cia boy child. Yes, hinga handu hau hinga ngwire atiriri ndahinga muthuri ucio tagwo Elimeleku. Yes, karugano gaka utire mundu utakoe no ni ngwenda makone na version ingi kuria maturaga Bethlehem Juda ri. Bethlehem Juda ni kuga itura ria mugate, itura ria irio, ria itura ria Ngai. No ni gwakinyire handu gukigia ng'aragu tondu maica maya tuturaga kiengei. Challenges itikaga boy child dietekire ndegutura atari challenge kuharurukagwo na gukiambatagwo. Haria uteko expectaga ng'aragu ri ni hokaga ng'aragu igokira ho. Haria uteko expectaga biacara ihingwo ri ikahingwo, korona igoka bas maundu makarugama. Yes, itura ria Ngai rikigia ng'aragu. No itura ria Ngai kugia ng'aragu ri ti kuga wehere kuo, ti kuga uthame, ti kuga wiurage, ti kuga wiite, ti kuga wimene. Kengei kwaga mbia kuhingirwo nyumba makoraga arume, ti kuga wimene, ti kuga uthio kanywe ndawa. Aca matua ni very important. Elimeleku maandiko mauga atiriri kwagia ng'aragu ri make decisions iria nie kuringana na nie ta philosopher njitaga ni decisions wrong. Ibara kuwa kiugo kiritu kira ngwenda kuga itua ritabati rioru akioya mutumia na no nginya mutumia athikire muthuri na ciana ciake igiri cia tuhi tondu no nginya ciana ciandikire ithe na nyina. Matua ma boy child dio itagwo Elimeleku mari moru tondu maandiko marauga na kuu kianda itanendo thome mathio bururi kuu mathire gutura mari ageni. Mugeni ni kuga stranger ti kwanyu nduri maratathi ma wira ndungikara na thayu nironeka wi stranger. Uguo niguo boy child mekite ugetwara kwa mundu ugetwara kwa mutumia utuhenagie ni wahikanirie no wi ugeni we niwe wahikire we wi a stranger kuu we wi ugeni-ini ni matua moru. Tathikiriria me kuu bururi utari wao ri matua-ini moru ri ciana ciake igikua gugitigara atumia o aria mahikitio ni ciana ici. We akiamba akiringa thi tondu mundurume atua matua moru aringagwo ni pressure. Are you getting me? Akaringwo ni depression. Ora ndakwirire nikio ndakwirire kaburi nyingi ikomete depression na ni ciarume. Wathie gicagi wathie matura graves nyingi maritwa ni arume tondu mundurume atuaga matua makambiriria kumuhound. Elimeleku atuire matua makweheria family yake nyumba ya mugate agithii ugeni-ini agikuira kuo. Ciana ciake igiri cia tuhi ona gutiwe ni atia gwathire no ni ciakuire. Nie ngeciria cianyitirwo ni pressure ya ithe kumathamia kwao nao magikua mukagitigara Naomi na tuiritu tondu atumia nio matigaraga tondu o matikuaga pressure. Let me tell you na ndire ndagitari mathibitari-ini kungithimwo arwaru a pressure ni athuri ringi ni gutua matuo keigirira roni utoyo ukari hatia ugakuringithia thi ukeigirira kinyumba ukeigirira atumia ukeigirira thuria ukeigirira mahiga ukeigirira mabudget ukeigirira makuo matabatie ukeigirira indo unnecessary mirigo na njiraga mundurume nguo ya gikomba ya mutumba ni huragwo bathi no koneka we smart na rimwe to nginya utinde ukiganwo humbira njaga no ko we na mbia muhuko no wikire kijins gikuru no we na mbia gukira wikire nguo cia gukomba na nduri mbia. Wrong decision
iratigira andu kaburi-ini. Uyu mutumia wa Elimeleki acokire kwao aiyurite maruru nginya akira andu mutikanjite Naomi, njitai Mara. No maruru marehirwo no ni murume. Arume boy child ni tutambitie maruru kuri atumia. Tigira hau tondu tugoka kuhutia hatumia. Kwira atiriri Ngai. Number 4. Yes. Boy child gucoka reri-ini. Tiga competition. Acha mashindano. Tiga gwikora ni ndireka. Be yourself. Acha mashindano. Ishi maisha yako. Ishi level yako. Ekatuguigwa githwe. Wina rwimbo ona nyoini rwimbo rauga atiriri tiga na competition na comparison. Ikara level ndukehananie na ndugacindane. Kuri me level ya gucindana na kuri me comparison na gwi compare na mundu ng'ania. Onake matindikagwo ni muka Ngai. Ng'ania kana girlfriend yake. Ng'ania aguria gikari. Ni wonire ma TV maria me gwake. Please. Ngai. No arakwira atia? Wewe fure. Wewe fure. Wewe fure. Nduri duhana. Ucio no. Mundurume mugi. Agwo ni kumenya akoro ndino hoti wa kugura grit wall. Don't tell me about icio ingi. Smart. Ako ngari yakwa ni KUU na niyo hotaga kuriha. Ndukanjire uhoro wa BMW. Iganira gakunu-kunu-ini kau gaku. Tutiokire macindano. Mbuturi yaku ingira thiini. Wambiriria gucindana na arume aria angi. Na ndui kura marutaga mbia. Pesa. Angi ni kuiya. Angi ni collapse on. Angi ni guthambia. Angi ni guthambia. Keke ihe kaundu ndaririkana. Angi ni cia gutigirwo na maithe. Ni maithe mao. Ni mwana murimire. Ni urithi. Ucoke we umwone agura ngari njeru nawe uthii ugakombe. Utahwo nyongo. Ndakwira o boy child, don't compete with anybody. Ako uikaraga Dandora na ni kuhota guikara. Tigara maikaraga Memburi. Tigara maikaraga Muthaiga. Wewe ici huko. Kio giaku gigaguthamio utari pressure. Utari na pressure. Kiengei. Gigagusomora hau kahora. Thina-ini uria urona tori. Gigagusomora kahora. Ikara identity-ini yaku. Keke ndagukoranaga kuo kega. Ndakuria uragurite. Ndamenya ndingihota. Kaigana na karia ndena. Nganyorokia gakwa. Arume ingi marakua magitengerania barabara na mathibidi. Urawona atoe compete na makari andu mathiete. Matengeranĩtie. Subaru yonekete ari wera tengeranga kuri Toyota. Maisha macio tigana namo. Subaru yatengera mbere na yakinya we no ugucererwo no uguki. No ukinya murathi kundu kumwe. Twathie kundu kumwe. Ona andu akikora mathiete na mwathi mathiko mamwe. Ukarigwa ati kare urathi guthikwo. Wagetengerania nake. Ona wacererwo ri. Ucoka mukore akinyira kinya mbere ya mwiri. Akinyira kinya mbere ya batha. Ang'ethete au. Acoke aje kuira we. Ati kabaita gikinyire tene. Maisha maya ti macindano. Wenda gucoka reri-ini wiriririe uria angi mekaga, thoma uria mekaga, but don't compete. Kengei. Number 5. Wirute kurekera ni tukumigwetete tukumitheria. Kurekia na kurekera. Andu othe makuhitiirie, magutunyithirie, magukonithirie. Mutumia wa gutigiria akua indo ciothe, gutunya ciana, mundu ta guthomithirie, mundu wa kunyitithirie, mundu wa henanirie nawe, mundu wa kuigiria kigenyo. Forgive and forget. Ugucoka raini-ini ngoro yaku ihone. Itheru. Number 6. Ni tukumigwetete tukiaria no ruta wira na kio. Work hard. Work hard. Tiga gukoma mundurume. Tiga kuiganira nginya thaa 4. We mirigiti-ini. Wagararagwo ni mama agithie marigiti. Ona ringi nduri mama. Nduri huna mama. Ona uretwo ni arume wenzako. Witoro. Kimani. Witoro. Ndakusungwa. No mirigiti-ini tu. Ndakoma koma hanini. Na riwa nderirwo ni guka. Tiga we murwaru. Na uraira wira. Itumigiri. Ndukanareke riwa rigukora mirigiti-ini. Uma uri otage orera uria Ngai tondu Ngai mwakia wa riwa na ni mundurume ri. Mwakia wa riwa na ni mundurume ri. Okirire thaa cigana kuriakia. Riwa riukiraga tene. Ona ko ni muraika wa kirie ri. Araika ni arume. Maria kirie ri. Tene. Wewe rigiakio ukira mwakanirie nao. Uriote woe form. Umurikwo ni vitamin D ya thaa 4 wi bara. Na mundurume ona ko nduri wira wewe tembea.
ucemanagia na munyakana kugu urathie mundu merirwo ni wa guthie thonga kawira karia wa korana nako kieke fanya kwa bidii work hard kio ni kirihaga but wimenyerie ukirutaga wira hard wimenyerie kuruta wira smart. There is a difference between working hard and working smart. No nĩ itwaranaga. Mũndũ nĩ ageaga na tũmĩcoro na tũũgĩ fulani tũplani tũbeca tũkaingĩra tũndũ tũkaingĩra wimenyerie gũceraga kinya na andũ arĩa marĩ tũindo kũu nĩ work smart. Ambĩrĩria gũcera na andũ me itĩ-inĩ nĩ ũru gũkorwo ũceraga na andũ arĩa mwathomaga nao kĩengei andũ arĩa mwathomaga nao mũngĩteithania na kĩ hatirĩ no mũrĩkanĩire ũhoro wa mĩthako mwathakaga mwĩ ciana no rĩu we nĩ nguonaga mwĩna mũmbunge ngakuona mwĩna senator ngakuona mwĩna CEO kũu nĩ kũ work smart tondũ no ũrohĩgĩra wĩra-inĩ kaũndũ-inĩ kau. Boy child work hard apana tegemea bibi yako ona kaba wĩra mũtumia waku akone we mbia akonengera milioni ĩmwe ukagure kea no ti wakage kea-inĩ kĩa mũkaguo kana ũkaige wĩra kwanza gwaka kea-inĩ kĩa mũkaguo ũkaiga tuo kuona kamũnyore nĩ niĩ ndera we yes. Number 7 boy child acoke reri-inĩ tũtirihĩte acoke reri-inĩ. Number 7 boy child nĩ etĩkĩre gũcoka cukuru kũhĩga kiugo cukuru ndinauga primary ndinauga secondary to niĩ ndiũĩ waregeire gũthomoha ndinauga college no thĩ ĩno tũrĩ nĩ thukuru irimũ ititoragia kĩrimũ nĩ kuga atĩrĩrĩ wĩka ũndũ ũtoĩ heka ũndũ ũtaramenya wega wĩrirĩrie kũmenya tũndũ etha information thoma mabuku etha kabuku ũgathoma thoma tũgathĩti thiĩ Google-inĩ thikĩrĩria kĩengei thikĩrĩria andũ arĩa mokaga gũtarana etha mũndũ akũhe gĩthomo look for knowledge enjera ũgĩ kĩrimũ gũkũ thĩ gĩtitoragia kĩrimũ kĩa Ngai na kĩgũta ititoragia kwanza kĩa mũndũrũme na ũgĩ nĩguo tũmaga mũndũ amenye no njĩke ona nyone mbia no ngombe mbia haha thiĩ China ndehe gĩkĩ tondũ Kĩmani akombire agĩthiĩ China akĩũga. Are you getting me? Ũcio nĩguo wĩtagwo ũgĩ na wonekaga mabuku-inĩ kũrĩ andũ maiyũrĩte gũkũ maragia maũndũ ma encourage mũndũrũme metagwo motivational speakers momagĩrĩria mũndũrũme tiga kũhoria TV hĩndĩ ĩyo tiga gwĩkĩra mũgithi tiga gwĩkĩra taru tondũ anake boy child endete movie na no ngĩendete movie ya Jack Chan na mbara korenda gũtuĩka mũrũi thĩ bũrũri mũgima ndũrona mbara theri tuone mbara atĩ no ũhorio ũtũrauga wĩrorere mbara tamaka kana ũhorio ũtũrauga wĩrorere mũbira wĩrorere gĩbindi gĩa thũngũ kĩa wendo kĩrario na gĩkũyũ nĩ ahĩndĩ I mean wĩ hau ũng'ethetio ũũ etha information ĩrĩa ĩngĩtũma ũhĩge nginya watonya handũ andũ makĩigĩrĩra twaendia nĩ ũroya guoko ukauga excuse me ndĩna kaũndũ ngwenda kuga tondũ wĩ mũndũ mũgĩ. Look for information no na angĩkorwo nĩ cukuru ya cukuru-rĩ ya mabuku ũngĩhota coka etha ka degree etha ka diploma mũndũ mũgĩ nĩ haragĩrwo njĩra ũigua uga yes I'm gonna tell you something right there yes ũkona ndĩ mauga he mũndũ ũcio nĩ mũgĩ harĩ ũrauga thank you kamũico biũ kamũico kamũico watu wa kuhikania-rĩ rĩu nĩ ũrĩa ũtahikanĩtie watu wa kuhikania-rĩ geria mũno ũhikanie ũtanakũra ũhikanie tene hikania tene tondũ mũhikania tene-rĩ areragwo tene amathaga tene na areraga tene nĩ ũru na rĩu ndirakondea mũndũ ũtahikanĩtie I'm sorry no gũkĩaga na Ngai nĩ agũgĩkũhe no angĩkorwo nĩũramenya wĩ kijana barubaru hĩndĩ ĩyo wĩna ũrugarĩ no ũhoti ciara hĩndĩ ĩyo hikania ũciare hĩndĩ ĩyo nĩ ũru kũhikania mĩaka ĩho kana gaku ka mũico ũgatwarage natharĩ wĩ guka kana kau-rĩ karigagwo atĩrĩ kwani baba yangu ni guka nginya kĩrona tũrĩa tũngĩ ũyũ ni baba yako wewe baba yako ni guka
wone ciana ciaku igikura na ikure wega na itigakohe pressure riria wi mukuru matigagwitie mabuku ukihaya wi uriri matigagwitie indo ugithua karuma moko kare okugaga ukigua karuma hindio niguo ciana iragwitia mabuku oa mapema kwa sababu warembo wa kuolewa wapo hindio wina hinya no hoti wako tugia wakati huo oa na ndugetigire muhiki ono riku niguo ndira ndukahike ndugetigire muiritu ono riku we uri okuoya thio muture atuike mutumia waku wow agikorwo hihi he mwana wa kahii utegucenjia agikorwo he mwana wa kahii utegutua itua ritari ria na ihenya kana riuru riri nirio ihinda ria kuria kuhigio ni ndeto eno na by the way tabarire eno yarikia guthie Kameme TV ni gucoka ndiciikire ciothe YouTube nigetha ucirumirire ciothe we kana hihi mundu akorera tu ya muico uthi wambaniririe na ithu haria twambiriirie page ni cia Mutheki Ngai na page cia Pastor Sir James ni ugucikora ku urumirire kuma haria twambiriirie tondu ngwiciria kiumia gikingi ni tukwerera rugendo rwa kana ga kairitu nigetha tuke tukinyanie na mwana wa kairitu hau twakinyania na mwana wa kai. Pastor Sir James ni gwenda gucokeria ngatho cia mwanya na tondu mathaa maitu ndona ni matiruka ni gwenda ugire mwireri witu horo na uheane namba yaku ya thimu nigetha mundu ungienda gugwetha muikare munywe kahua akuhoe kirira tondu twarikanira tuhige no wiki uguo. Mwireri wa Kameme TV Ngai witu arokurathima ni gwitikira guikara na ithuĩ thiini wa tabarĩra ĩno na tokumuthomithia tu ona ithuĩ ni tuthomete ho tondu taniĩ ngĩrĩ o boy child na gwakwa nyũmba kũiyũrĩte tu boy child na kĩ Ngai ngũcokerie ngatho hamwe na timu yaku nĩ tondu wa kũhe opportunity ya gũka tũgayane ũgĩ ũyũ ndĩ mũndũ mũkenu mũno na ona tũgĩthiĩ na thabarĩ wengi ya girl child ihoya rĩakwa inene nĩ atĩ mundu wothe ratwirorera a boy child kana girl child Ngai ni ekumuteithia thutha uyu athie position ini yake na atuike kiria Ngai endaga atuike. Namba yakwa ya thimu ni 0768 832 158 0768 832 158. Wiroreri mwega wa Kameme TV ukiamukira mohoro maitu mathaa ithatu o nginya muthenya wa Sunday rucio waini haha thaa igĩrĩ cia ũtukũ ithaa ta rĩrĩ nĩguo tũkoragwo na tabarĩra itũ ya mĩkwekwe ya Mutheki Ngai na Papasi Mufenje. Ngai arokoe ũtukũ mwega na ũrwagĩrĩrwo nĩ mahinda.